international. Bawigere cia gibindi kia mbere cia thaki Jordan Ayu na Andre Ayu ni cio ciahotithia timu ya Black Stars ya Ghana gukumuthura the Warriors ya Ethiopia na bawigere gwa gibugu. Like a training exercise, the Ethiopians pushed up in numbers and they were caught. Leo timu ya Ghana mena point 3, point imwe thutha wa atongoria a grupu ino Kenya. Orere timu icietereire itua ria FIFA hari timu ya Sierra Leone iria gwa kahinda gaka irugamitio niguo kumenya murekera wa grupu ino. Distract Jordan Ayew, but that's about as easy a penalty as you're going to see in the world of football. Hindo iyo ni ati timu ya bũrũri ya nyanake cia thĩ wa mĩaka 23 niyo Emerging Stars ni marikia kwegatĩra tigiti wa gũthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ gĩa gwetha tigiti wa gũtungata macindano-inĩ ma Olympics ma mwaka wa 2020 iria ikaharĩrĩrio Tokyo ni thutha wa kũmatha ũhotani magĩthaka na Mauritius wa bao 3-1. Ngucanio-inĩ ya mbere Kenya mahotire na bao 5-0 na rĩu megweterera mũhotani gatagatĩ ga Sudan na Seychelles ikĩraika-inĩ rĩu rĩngĩ. Na kuokongi ni ati kiama kĩrĩa kĩramataga mũbira wa magũrũ gũkũ gĩtaro-inĩ kĩa Africa nĩkĩo CAF nĩkĩrekereirie marĩtwa ma athaki arĩa megũcindana gũtugwo marĩ mũthaki mwega gĩtaro-inĩ gĩkĩ mwaka wa 2018. Athaki aya nĩ Medi Benatia kuma Morocco, Khalidou Koulibaly wa bũrũri wa Senegal, Sadio Mane wa bũrũri wa Senegal, Thomas Partey wa bũrũri wa Ghana na Mohamed Salah wa bũrũri wa Misri. Ucagũranio ũgatirihwo mweri 2 Dithemba, narĩo igongona rĩa gũtuga mũhotani rĩgatabanio Dithemba 12 bũrũri-inĩ wa Ghana. Andre Ayew Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV rĩa Kwaning'ang'a wa Nyokabi. looks up, picks his spot.